Rĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ ngavana wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ ndagĩtarĩ Patrick Wahome wa Gakuru. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na mũtumia wake Margaret Kenyatta nĩ manyitanĩire na nyũmba yake mwena wa Runda gũkũ Nairobi, kũrĩa president amũririkanĩte ta mũndũ ũrarĩ na kĩoneki kĩnene kũrĩ mũingĩ wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ hamwe na bũrũri wĩ wothe. President nĩ agwetire gĩkuũ kĩa ngavana Gakuru ta igũtha inene makĩria kũrĩ bũrũri na eranĩra kũnyitĩrĩra nyũmba yake kũrĩa kumagarĩtio nĩ minista wa ICT Joe Mucheru, mũnini wa ngavana kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga hamwe na mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Mbugu. Maya mokĩte o rĩrĩ timu ya maabitha a ũtuĩria rũhonge rwa CID na borithi a barabara na arĩa maratabania ũthuthuria wĩgiĩ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie mũtino wa barabara ũrĩa ũroragire ngavana Gakuru mahoete ũteithio kuma kũrĩ kambuni ya ũthondeki wa ngari mũthemba wa Mercedes DT Dobby, kambuni ya ũthondeki wa magũrũ ma ngari Pirelli hamwe na honge cia kũramata ũigĩrĩrĩku barabara-inĩ. DT Dobby kũringana na borithi ĩtanyĩtwo gũthũrima matigari ma ngari ĩrĩa yakuĩte ngavana Gakuru hĩndĩ ya mũtino ũcio nĩguo gũkũrana kana ĩrarĩ na ũigĩrĩrĩku ũrĩa wagĩrĩire. Kambuni ya Pirelli nayo ĩtanyĩtwo gũthuthuria kana he kũgũrũ gwatũrĩkire hĩndĩ ya mũtino ũcio na akorwo nĩ kũrĩ kana gwatũrĩkire mbere hĩndĩ kana thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka. Riboti ya borithi hau kabere yonanĩtie atĩ mũtino ũcio wacũngĩrĩirio nĩ kũgũrũ gũtũrĩka. Ministry ya ũkuui nayo ĩtanyĩtwo gũtabania ũthuthuria harĩa mũtino ũyũ wahanĩkĩire nĩguo gũkũrana ũigĩrĩrĩku wa cuma cia barabara. Gavana wa Home Gakuru akahurũkio gwake mũciĩ-inĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kanuna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni tarĩki 18 mweri ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.